Kameme Keukamoigi Tũgĩthathaũra magathĩti Thaisho gwane thinashira na nuthu mothe ni muthenya wa kana ni mweri 25 mweri wa September tukirora maria megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora maria mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 o kiugo kĩmwe tu nĩkĩo kĩ headline insensitive. Ngathĩti nĩ gũtarĩria na tarĩria kĩũndũ kĩa wagi wa tha na kĩũndũ kĩa wagi wa ũmũndũ ĩno thirikari ya President William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ no rĩu ningĩ ona ĩgakinya handũ ĩgeka rĩu maũndũ na matari moneka kana meciririo no mekwo. Ngathĩti nĩ gũtarĩria tarĩria ũhoro wa mũborithi wa bũrũri wa Kenya wĩtagwo Benedict Kabiro. Kabiro nĩ ũmwe wa abitha arĩa mathire kũrĩa Haiti kũrĩa mathire kũhũrana na macangiri no nĩ gũcokete gũkamenyeka atĩ Kabiro nĩ akwĩrĩire bũrũri ũyũ wa ũgeni. No famĩlĩ ĩno ya Kabiro nĩ famĩlĩ ĩkirĩirwo nĩ thirikari. Andũ aya matũire magũthagũthaga mĩrango gũtirĩ kũndũ matathiĩte hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ maraheagwo anjĩra yagĩrĩire. Mathiĩ kũrĩa mareragwo ĩhĩ mwana wanyu ti mũkuo mwana wanyu nĩ missing makerwo maũndũ maingĩ ona kumwe gũgakinya handũ atĩ maronekaga mĩrango ĩkahingwo. Aya nĩ andũ nginya marathiĩte igoti-inĩ kũria ciũria iria mabatiĩ gũkorwo makĩheo nĩ thirikari o ĩrĩa yatwarire mwana wao kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. No rĩmwe gũtarĩ ũndũ kana mũndũ wanamarĩria makaigua president kũrĩa bũrũri-inĩ wa America kũrĩa New York president akoiga Kabiro nĩ akuire. Rĩu mararigwo nĩ atĩa. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa wagi wa tha na kĩũndũ kia ruo runene muno nĩ ngũka nĩ gũgũtarĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 teachers face sack over ghost learners. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria kĩũndũ tũkoretwo twĩna kĩo kĩa atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna arutwo ciĩruru ghost students arutwo gũtarĩ no aya nĩ arutwo makoretwo magĩtarĩrwo mathabu na magatũmĩrwo mbeca cia capitation. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kũratuĩka kĩhutĩtie na gũkoneka kwĩna arutwo ta ya 50,000. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mbeca kũrĩo tau nĩ kũratuĩka kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩa mbeca gũtũmĩrwo arutwo gũtarĩ arutwo ciĩruru no gũkorwo ciringi ta bilioni 5 nĩ irĩtwo anga nĩ kũrĩ andũ memunyaka bilioni 5 igatuĩka nĩ irĩtwo oro ũguo no rĩu kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na gũthuthurio. Arimũ na hihi abitha gĩthomo arĩa mangĩkorwo nĩ manyitanĩire maũndũ maya ma kũimbia namba cia arutwo aya mahota gũkorwo makĩgĩa mũgagato wa watho. Maũndũ macio maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily why Kenyans don't trust the church for political direction. Ngathĩti ĩno rauga Kenya matirĩ na mwĩhoko na kanitha maũndũ megiĩ mwerekero wa gĩũteti. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga kanitha nĩ ya mahĩngĩcire kanitha nĩ ya matwarire njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mwaka-inĩ wa 2022. Rĩu andũ aingĩ nĩ marerahunjia inyuĩ mũhunjie Ngai na mũkinyie maũndũ hau. Maũndũ ma gĩũteti na matua ma gĩũteti nĩ ithuĩ tũgwĩtwĩra ndũrĩ na rũtha wĩ pastor gwĩciria we wĩna ũgĩ gũtũkĩra ehunjia kĩrĩa wĩtĩirwo wakinyia kũhunjia hau maũndũ macio mangĩ ũtigane namo. Ũguo nĩguo Akenya marerahunjia. Ũguo ndiũĩ nĩ atĩa gũgũgĩthiĩ no ahunjia amwe meĩtaga dad na dad agĩrwo oiga ũndũ mũgakĩrũmĩrĩra. Kenya ambĩrĩria kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno. Ngathĩti ĩno rauga famĩlĩ ya Benedict Kabiro nĩ famĩlĩ ĩgereire ruo rũmwe rũnene mũno na makagererio ruo rũrũ ihinda iraihu. Kabiro nĩ mũborithi wa Kenya ũrĩa wathiĩte hamwe na borithi angĩ arĩa nĩ kũratuĩka nĩ borithi ta 1,000 arĩa matwarĩtwo bũrũri wa Haiti. Na aya nĩ abitha arĩa matwarĩtwo nĩgetha makahũrane na itoi iria ciagagĩtie bũrũri ũyũ na ikawagithia thayũ. Wĩra wa gũthiĩ kũhũrana na itoi ici ngathĩti ĩno rauga nĩ wĩra high risk nĩ wĩra wa ũgwati tondũ icio ririkane nĩ njangiri ihũthagĩra matharaita ma hinya na ningĩ wakora njangiri bũrũri wacio. Ũguo we nĩwe mũgeni na wathiĩ kũhũrana na andũ moĩ karĩma nĩ moĩ gaikũrũko gothe ga kũrĩa we wathiĩ we wĩ mũgeni koguo ũrathiĩ kũhũrana na andũ matũire bũrũri ũcio matũire maũriũngaga kĩũndũ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩhũthũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati mũno. Kabiro na gĩkundi gĩake gĩa borithi nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ matharĩkĩirwo ũru mũno me wĩra-inĩ oro ũyũ wa kũhũrana na itoi na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkire o mweri wa gatatũ na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ kuma hĩndĩ ĩyo Kabiro ndaroneka. Thirikari ũguo nĩguo ĩtũire yugĩte thirikari ĩtũire yugĩte atĩ Kabiro ti mũkuo atĩ kabana ndĩramũtara ta andũ arĩa makuĩte atĩ Kabiro nĩ kuoneka ataronekaga kana ndaroneka etagwo missing na matirĩ moiga nĩ mũkuo mbere ĩyo. Moigaga kĩũndũ kĩrĩa gĩho atĩ Kabiro ndakoretwo akĩonekana o kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩkothi gĩake gĩacokire gũtuĩka nĩ gĩatharĩkĩrwo. Ona koimĩra mbica njũru
nenda-inĩ tondu kĩhinda kĩu mbica nĩ ciumirĩte nenda-inĩ. Thirikari nĩ yacokire kuga mbica icio itiarĩ cia ma, na thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ maratara Kabirũ ta mũndũ ũretwo atĩ missing kana mũndũ ũtaroneka. Famĩlĩ ya Kabirũ, ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ĩgeretie gwetha anja, makageria kũũria ciũria, makageria gũthagũtha mĩrango, macio mothe nĩ maũndũ mageretie na maũndũ macio mothe makarema. Andũ aya matũire me nduma-inĩ matoĩ mwana wao kana muoyo kana nĩ gũkua akuire, tondu thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ndĩratara Kabirũ ta arĩa makuĩte, atĩ Kabirũ aratarwo ta mũndũ ũtaronekana. Ona kumwe nĩ kũratuĩka atĩ famĩlĩ ya Kabirũ atĩ nĩ ĩrathiĩ ya kũgeria kũgũthagũtha mĩrango nĩgetha maheo anja, atĩ na monwo mĩrango ĩkahingwo na magacoka gũkirĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũrendaga kũmarĩria, gũtirĩ mũndũ ũrendaga rĩmwe nginya kũmona. Na aya ti andũ marathiaga kũũria maũndũ maingĩ, mathiaga o merwo ũhoro wa ma, mathiaga kũũria mwana wao nĩ gũkua akuire kana nĩ atĩa. Aya nĩ andũ magereirio kĩũndũ kĩa ruo mũno, na kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka gũtuĩka nĩ ruo rwa ihinda iraya. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wonekana wa kũmahe anja ya kana mwana wao akoretwo muoyo o tiga thirikari hĩndĩ ciothe ũrĩ kũrĩa Haiti, hĩndĩ ciothe kũmaiga oro ũguo ta maemeirwo tũinĩ kũigwo mũhohio. No ngathĩti ĩyo ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria ĩno nĩ yonekanĩte nĩ thirikari ĩtarĩ tha. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩroneka nĩ thirikari ĩtarĩ na ũmũndũ, thirikari ĩtarĩ na ruo nginya ta rwa famĩlĩ ĩno ya Kabirũ. Nĩ thirikari yagĩte tha na njĩra nene mũno, gũkorwo akĩnyita famĩlĩ ĩno nĩgetha amatwarithie thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ndaihu. Gũtirĩ mũndũ wanamakuatha, ona mũndũ wa kũmahe anja iria ciagĩrĩire. Kaitha nginya cia mũciari ta mũciari wa Kabirũ ciagĩire kũ, atĩ ĩno nĩ famĩlĩ yaneanire mwana wayo nĩgetha atungate bũrũri, no macoka kũgerio ruo ta rũrũ. Famĩlĩ ĩno ngathĩti ĩrauga nĩ ĩgereirio ruo rũnene mũno, na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũgereria ruo kana families ruo-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanĩte maingĩ thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Famĩlĩ to ya Kabirũ nĩ kũrĩ famĩlĩ nyingĩ ikoretwo ikĩrĩra, na famĩlĩ icio igĩthiaga na mbere na kũrĩra arĩa me thirikari-inĩ makoneka matirĩ na bata na kũigua ruo rwa mũkenya wa kawaida. No kĩũndũ kĩrĩa kĩnene biũ kĩratuonia atĩ ĩno nĩ thirikari yateire tha na maũndũ ma ũmũndũ wothe. President William Ruto we mwenyewe nĩ ũrathire kwanĩrĩra atĩ Kabirũ nĩ gũkua akuire na aranagĩrĩra ndeto ĩno kũrĩa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Famĩlĩ ndĩũĩ, famĩlĩ ndĩrĩ yerwo ũndũ, ndĩrĩ yarĩrio nĩ mũndũ oro ũmwe wa gĩthirikari. No ũyũ nĩ president wa bũrũri wa Kenya, bũrũri ũngĩ wa ũgeni. Gũkũ nĩ kwarathiĩ kwanĩrĩra na andũ magacoka kũigua atĩ mũndũ wao nĩ akuire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtwo casual, kĩũndũ oro ũguo kĩa ũndũ wa bata, no ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkwo na njĩra ya ũbacĩrĩri. Kwanĩrĩrwo oro ũguo tarĩ kĩũndũ oro ũguo gĩa gĩũteti, wanĩrĩrio ũtarĩ tha, wanĩrĩri ũtarĩ na ũmũndũ. Famĩlĩ ĩmenyagĩre mohoro-inĩ atĩ mũndũ wao ndarĩ muoyo, anja ĩrĩa gũtarĩ mũndũ wanamatarĩria nĩyo maracokire kuona mohoro-inĩ. Famĩlĩ ya Kabirũ ĩikaraga kũrĩa Thamanda mwena wa Kikuyu, mararekereirio ũhoro ũyũ ta ihiga oro rĩmwe mũtwe-inĩ. Ĩno nĩ riboti nditũ mũno, ũhoro wa gĩkuũ ti ũndũ wa itherũ, na famĩlĩ ĩno ĩracokire kũrekerio riboti ĩno oro rĩmwe. Nĩ ta mũndũ kũingĩria kahiũ nginya ngoro thĩinĩ, no aingĩria kahiũ nginya ngoro thĩinĩ akona ũguo ti kũiganu, agacoka kahiũ kau agagathiũra karĩ ngoro thĩinĩ. Wagi wa tha, wagi wa ũmũndũ na njĩra nene mũno. Kabirũ ararĩ mwana wa mũndũ, ararĩ mũthuri wa mũndũ, ararĩ ithe wa mũndũ, no macio mothe makoneka ti maũndũ ma bata kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kũmenyithia famĩlĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wao akuĩra ũtungata-inĩ ta ũyũ wa borithi kana ũtungata-inĩ wa kĩnjeci. No maya mothe nĩ maũndũ maracokire gũitĩrĩrwo nĩ thirikari ĩno, na kũratuĩka kĩũndũ kĩrĩa wega kĩratuonia atĩ ĩno nĩ thirikari ĩna thĩna wayo hasa mũnene wa thĩinĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ Attorney General kũrĩa igoti-inĩ. Ũririkane Attorney General nĩwe mũtani wa thirikari maũndũ megiĩ watho. Cira ũyũ nĩ ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ famĩlĩ ya Kabirũ, mathiĩte kũndũ guothe nginya magathiĩ igoti-inĩ. Mathiĩ igoti-inĩ o mweri wa June, nĩ kuona gũtirĩ mũndũ ũramatarĩria. Hihi nĩ magĩciragia mathiĩ igoti-inĩ mahota gũkorwo makĩheo anja ĩrĩa yagĩrĩire. No Attorney General igoti-inĩ we aroigire atĩ onake ndaroĩ atĩ Kabirũ nĩ akuĩrĩire Haiti. President New York nĩ kuga aroiga atĩ Kabirũ nĩ akuire. Attorney General igoti-inĩ nake aroigaga haya niĩ ona niĩ ndiũĩ, na Attorney General akoiga atĩ nginya anene a borithi, rũhonge rwa borithi atĩ rũtikoretwo rũmũhete ndeto ta ici cia gĩkuũ gĩa Kabirũ. Ona arakinya handũ aroiga atĩ no ende kũheo ihinda nĩgetha akorwo agĩthuthuria ndeto ici mũno makĩria. Kĩũndũ kĩratuonia ona thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo na gathĩna kayo ga thĩinĩ oro rĩu, na tũraria ũhoro wa mweri ũyũ tũrĩ wa kenda. Thirikari oro ĩno nĩyo ĩrakoretwo ĩkiuga ũhoro wa abithaa arĩa makuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Haiti, na ĩkoiga nĩ abithaa erĩ, na ĩkoiga atĩ Kabirũ ndakoretwo agĩtaranĩrio na andũ arĩa makuire. Nyina wa Kabirũ wĩtagwo Jacinta Wanjikũ. Haha nĩho aratũire na kamweneni oro kanini ka mwĩhoko, tondũ thirikari nĩ ya gũkĩhokeka na agagĩciria thirikari ndĩngĩthaka na maũndũ ta maya. Na hĩndĩ ya thirikari ĩroiga atĩ tũratara abithaa arĩa makuĩrĩire kũrĩa Haiti nĩ erĩ, Kabirũ tũtiratara nĩ akuĩte, nyina agakorwo anyitĩrĩire kamwĩhoko gaka kanini atĩ no gũkorwo
gukorwo mwana wake ni akamuma na thome na kuratwika kana gatheti na gatariria mutumia ni mutumia thinekete muno ndarahotaga kuria ndarahotaga gukoma tondu ona kihane ndaramenya kihage giki wega ni kiriku ndaramenyaga kana ni gucakaya gikuo kia mwana wake kana ni guthie nambe na gweterera mwana wake oya ati ni agacoka no rimwe ni aracokire kurekererio bomu ni andu maroneka matiretha akerwo mohoro-ini mwana waku akuire na ndakuire oro riu akuire gatene ona akoria ndiraiguira mohoro-ini maundu ma gikuo kia mwana wakwa niki aroririe kiuria giki ena ruo runene rwa ngoro ona kihane giki nyina wa Kabiru ndaraiguite mĩario ya president no kora akiri mihango-ini yake president olirikana atangathite ndeto eno ekuria New York nyina wa Kabiru ndaraiguite ndeto eno no arikia gutangatha ndeto eno andikia mohoro ni maratengerete kuri family eno kure mwena wa Thamanda na andikia mohoro maratengerete kwa family eno meciritio na family ni yamenyithitio maundu maya kimango kia andikia mohoro kirari ati marakorire mutumia utoyo undu andikia ya mohoro ona ndio maraheaga mutumia uhoro makamwira uria president yagweta gatheti eno raiga yari mbica njuru muno yari mbica ya ruo runene rwa mwana ruo mundu oro wothe atabati gukorwo akigererio andikia mohoro nio maronirie Wanjiku ni ndoiga nyina wetagwo Wanjiku nio maramuonagia video ya miario ya president andikia mohoro ni maroiga thutha wa video no kumuonia kana monia nyina wa Kabiru video no maronire mundu broken mundu muthiru mundu rahohete ona andikia mohoro maroiga matingira hotire kwaria na mutumia oringi marambire kumuhe kahinda ambe cokaniririe tondu kiundu giki kiramuguthire tari rithathi handu ha gwika rugano andikia mohoro maracokire gutwika nio akumuthuthira na kumuhoreria rugano ruria marathiite gwika ona rurarema na uririkane giki ni kiundu gikoretwo gikigucia na githiete na mbere thiku 180 kaida ta kamieri 6 andu matwire maoragia nja cia mwana wao kuria thire ndeto eno matire mataririo mission eno ya Haiti rorete guthira uririkane no ni mission ikoretwo gitongorio ni bũrũri wa Kenya na rĩu nĩ gũkiuga abithaa a borithi arĩa makwĩrĩire mission ĩno ya Haiti kũringana na riboti ya president rĩu nĩ abithaa magĩkinyĩte atatũ ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu mbica thũku mũno ya CCTV nĩyonanĩtie uria mwiritu wa nyumba arahurire kairitu ka miaka 3 nginya gukoraga ahurire mwana uyu nginya gikinya kumuraga giki ni kiundu kironanitio igoti-ini uyu ni undu wekikire kuria mwana wa Lanet Estate kuria mwana wa Naikuru na giki ni kiundu gekikite o Julai 27 mwaka wa 2022 na ndeto ici iracokire kuoneka wega igoti-ini inene ria Naikuru kuria cira uyu urathie na mbere mwiritu uyu wa wira uyu wahurire mwana nginya kumuraga aretwo Eunice Adhiambo na kokana gaka gacokire gwikwo maundu maya mothe kuhurwo nginya kuragwo karetwo Taria Wairimu Adhiambo uyu ni aroneka akihura mwana bara ndito na akahura mwana makiria ma mathaa 5 non-stop kuhura mwana mathaa 5 abiriire kuhura mwana thaa 7 o nginyagia thinashara na ndagika 20 Adhiambo ahura mwana ni aroneka akiumaja akoya mufaifu agacokereria bara oro ringi akahura mwana ihura rira tungiuga ni ihura taria mutandiuro agacoka akoya mwana tari takataka akanyuguta mwana naja mwana akagwa na mwana uyu akoneka ona haria agwa ni aguthwo mutwe na hindi iyo mwana raikio naja kwina mbura na uyu mutumia agacoka kahinga nyumba mwana agakomoro hau gathi na bena kurirwo mwana agaikara agwite mbura-ini agaikaranga o ndagika nyingi we na ningi gukacoka gukoneka aikara muno ni aragira mwana akamuruta nguo na ningi agacokereria kumuhura ningi bare ngi nditu haha mwana arahurwo nginya gukoneka mwana uyu ndarenyagunya mwana uyu nakirutwo mbura-ini ndarenyagunyia no anate kunyagunyia nyarathi nabe na kuhurwo akahurwo na gathi nabe na kuhurwo mwana ate kuigwa kindu ta thaa 10 twana tunge tukoneka tukiuma thukuru kuratwika ni tukazin twake na twakana twana tutu tuima thukuru gutinamenya ko ria turerwo no ni turoneka tukiaririo ni mundu uretwo Adhiambo na tukerwo ati tuoe mufaifu ona tuguthe kana gaka koguo kana gakoneka ni kana yo mufaifu kana gakoneka ni kagutha kana gaka gakomete na hindi yo kana gaka ona hindi no gatironeka gakinyagunyia mutumia uyu ni tugene muguruki ni rio arona kai mwana eheirwo akoneka akihe mwana dawa akamwikira nguo agacoka agetengerithia thibitari mwana uyu kuratwika goko ahuragirwo ona ti kwao gathiti ni ratariria kana gaka gatigitwo gwa tata wetagwo Cecilia Nyambura nyina wa mwana nake aretwo Benedita Wanjiru atigite mwana kwa mwari wa nyina uyu retwo Nyambura nigetha akorwo akimurorera mwana tondu nake ni athiite Kiambu kana okite Kiambu guikana na nyina wao tondu nyina wao nake akoretwo ari murwaru Nyambura nake kuratwika atigirwo mwana noe wethete Adhiambo nigetha Adhiambo agimuteithiririe kurora mwana acokire kuhurirwo thimu uyu nyina wa mwana riu ati mwana oro rimwerirwo ni agwa na mwana
nĩ atengerio thibitari agĩkiuga rĩu agĩcoke na kũrĩa na ikuru akarore mwana wake agĩkinya nĩguo akorire report akĩrwo mwana nĩ arĩkĩtie gũkua no mũthuri wa sister yake nĩ acokire gwĩciria arore CCTV oi haha nĩho acokire kwana ruo rũrĩa mwana agereirio ruo rwa kũhũrwo mũno monire ũrĩa mwana ahũrĩtwo agakinya handũ nginya akarĩra akaremwo nĩ kũrĩra mbere ya maũndũ maya mothe mbere ya bara mwana akoratuĩka ambĩte gũitwo na agaitwo na moko nginya agakũra maitho report ya postmortem ona nĩyo yacokire kuonania atĩ bara ĩno na gũitwo kũrĩa mwana aitĩtwo icio na nĩcio ciũragĩte mwana koguo na mwana ũyũ ngwĩciria akĩhũrwo bara ĩno ya mũthia mwana ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua kana ka muci uyu niko karoiga ati gakiuma thukuru gakorire Wairimu nĩ kana gakagwirire koregirwo ka mĩaka 3 kana ka muci niko karoiga ati gakorire kana gakaretwo Wairimu kagwite nja o haria gaikĩtio kembura-inĩ na kagwite nja ũthiũ ũrorete na igũrũ kwoguo ona hĩndĩ ĩyo oiragĩrwo mwana ũyũ enja ndenyagunyagia mwana oiragĩrwo aroretie maitho na igũrũ mwana oireirwo mathaa atekwĩnyagunyia no gatumia gaka karogi kũratuĩka ona koya mwana urĩirwo mũno mwana oterenyagunyia amũrutaja kia nyumba athire na mbere na kumuhura mwana uyu ni ararutite wira akoiga ati ni aritwo kia hinya oima thukuru aguthe mwana uyu tondu mwana uyu ni akomete aritwo ati amuguthe nigetha okire mutumia uyu woragite mwana uyu ni kuratwika ati athie thibitari na acoka kwirwo riu ni ahura mwana ni amutwara thibitari atwara mwana thibitari na nero mwana ni akuite ati nowe wariraga muno agitungumanagia thi na akiuga woi mwana witu na wakua na wathie na ihenya kweri arogitwo aria matengeraga nja utuko mendithi uyu no ta murogi kunge nakuo mundu wakurire na ya borithi kure mwena wa Kitale na kegathĩti no rega nĩ kũhũrwo arahũrĩtwo na akahũrwo bara nene mũno uyu mundu aretwo Samson Wanda uthuthurano wonanĩtie atĩ nguraro ararĩ nacio njũru mũno ũthiũ na akonekana nguraro ingĩ ndikeru magũrũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mundu ũyũ ahũrĩtwo na akahũrwo bara ĩmwe nene mũno mundu ũyũ ahũrĩtwo nginya thakame ĩkamata ĩkagĩa na clot na kũratuĩka clot ici nĩcio ciacokire kũgĩa na kũrehe mathĩna marĩa macokire kũmũraga ahũrirwo nginya thakame ĩkĩmata na thakame ĩyo ya mata nĩyo yacokire kũmũraga mundu ũyũ ararĩ mũhũri wa biacara anyitĩtwo gũtarĩ mahĩtia ekĩte gũtiarĩ mahĩtia anyitĩtwo hĩndĩ ya mũsako wa borithi ũrĩa borithi mathiaga makĩnyitaga andũ makĩyuthagia macambaya ũrĩa meragwo atĩ anga nĩ wanyitwo anga nĩ ũgũtererekaga mathaa matagĩrĩire anyitĩtwo kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ na agĩcoka kũrara thero mũthenya ũyũ ũngĩ agĩkinyio igoti-inĩ akinyio igoti-inĩ nĩguo acokire gũthomerwo thitango akĩrwo atĩ aranyitĩtwo na bangi akiuga nĩ maheni gũtirĩ kĩndũ aranyitĩtwo nakĩo na akiuga angĩkorwo anyitĩtwo na bangi ĩyo no ĩneanwo no rĩu kĩũndũ gĩkĩ tondũ nĩ akararia agĩcokio rũmande gũkũ rũmande nĩkuo aracokire kũhũrwo nginya gũkua ihinda-inĩ rĩu kĩriga kĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũruti wa wĩra wa nyũmba nĩ ngũka hau twambe tũtithie oro hanini ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩ tũracokereria no ririkana Vatican Homes nĩ project ĩkũrĩ mwena wa Naikuru ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru nĩ mũgũnda wĩ barabara-inĩ ĩno nĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru harĩa hetagwo Mbarũkũ gũkũ nĩ kũndũ ũrenderio mũgũnda na nĩ kũndũ kwega kwĩna maĩ na maũndũ marĩa mothe ũngĩenda ĩka ng'ima mirioni 3.5 kwota ũrenderio 1.7 million na yondu ũrenderio 3.4 billion aria na Vatican Homes namba yao ya thimũ nĩ 0707156813 nakumbuka time I was so broke alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke si nilitafuta do na nikatuma nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted ati finally nitapeleka mama world date Java utumado nikakula block siwezi sahau hiyo day lakini acha nikuambie ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con kama text au call iko too urgent au kuna link au wanauliza details kama pin ama ID number au inasema umeshinda na ujaingia promo report your number SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen o mũndũ wothe nĩ arehotanĩra rĩu ndũgatigwo na thutha download Stahili app ĩkĩra promo code Kameme FM wegĩra instant cashback coupons rĩrĩa ũgwĩka shopping scan ETR receipt yaku redeem coupons na wamũkĩre cashback ingĩra app-inĩ ya Stahili o mũthenya ũcokie ciũria nini wĩhotanĩre data bundles papo hapo zawadika pap na Stahili Kameme kau kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti
Haya gacokereria nigetha tuthi na bena kumurika maria me ngatheti-ini na reke tuthi na mbere na ngatheti ya The Standard thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka ta 10 kĩriga kĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũruti wa wĩra wa nyũmba ũrĩa nake ũrakwĩrĩire kũrĩa mwena wa Kilimani kĩũndũ gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere thutha wa video ya kũgegania kumĩra. Video ĩno nĩ ĩronania mũtumia ũyũ etagwo Zaituni Kavaya akoneka acunjũrũkĩte kuma ngirĩro-inĩ cia ngoroba ya gatatũ ya nyũmba ĩno nĩ nyũmba ĩretwo Mpuga Gardens nĩ ndoiga nĩ kũrĩa mwena wa Kilimani. Nĩ kũratuĩka atĩ mũtumia ũyũ atĩ nĩ ũrerutĩte muoyo ene nyũmba nĩguo maroiga no aru nake arĩa marutaga mawĩra na nĩ maandamano maroiga aca mũtumia nĩ kũragwo aroragĩtwo. Mũtumia marutaga wĩra nake o nyũmba ĩno Kavaya ararĩ nĩgetha acoke gũkua. Mũtumia nĩ aroiga atĩ mũthenya ũmwe mbere kũrĩ Septemba 17 nĩ marĩkirie wĩra hwaĩ-inĩ na atĩ boss nĩ oigĩte Kavaya agacoka gũthiĩ arĩ o wiki mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ kũratuĩka Kavaya nĩ ageretie kuuga atĩ wĩra nĩ mũingĩ na no aremwo nĩ kũruta arĩ o wiki no boss agĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria akiuga aca ndĩrenda ũgoka mũthenya wa rũciũ ũrĩ o wiki atĩ ona hwaĩ-inĩ ũcio boss nĩ acokire kũhũra thimũ akĩmwĩra nĩ ngwĩrire ũgoka wĩra na njugire ũgoka wĩ wika koguo ũgoka ũrĩ o wiki noguo gwagĩkĩkire mũthenya ũyũ ũngĩ ũyũ Kavaya nĩ agĩcokire gũthiĩ wĩra wiki. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩriga ũrĩa gwagĩcokire gũtuĩka atĩ nĩ akua. Mũirĩtu wa Kavaya hwaĩ-inĩ nĩ kũratuĩka atĩ athiĩ wĩra nĩ agĩire wasiwasi tondũ nyina ndagĩikaraga mũno no nĩ onire nyina hwaĩ-inĩ ndacokete na akĩhũra thimũ. Ahũra thimũ nĩguo yacokire kuoywo nĩ mũndũ akĩrwo atĩ kũu nĩ borithi ya Kilimani na acoka gũgĩterera mũthenya ũyũ ũngĩ gwakia nĩguo acokire kwĩrwo atĩ nyina nĩ arĩkĩtie gũkua. Kĩũndũ ona kĩo kĩritũ. Reke twambe tũtigane na macio tondũ ngathĩti no igwĩkĩre kĩeha rũcinĩ rũrũ. Reke twambe tũcarie mangĩ ona hena rũgano rũngĩ haha rwa njũragano. Reke twambe tũtigane na macio tũtigagĩtuĩke no maũndũ ta macio. Kwĩna wagagu ũthiĩte na mbere na kũneneha thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no rĩu ũhoro ũyũ kũratuĩka nĩ ũkinyĩte gatiritiri thutha wa Fred Matiang'i gũcemania na mwaho wa ateti arĩa makoretwo marĩ athiriti matarĩ athiriti arĩa makoretwo mahana tarĩ thũ cia atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro. Tayarĩ kĩama kĩa DCP nĩ kĩroiga kĩna wasiwasi atĩ maũndũ maya ma Matiang'i gũcemania na andũ arĩa matarĩ a kwĩhokeka na andũ arĩa makoretwo makĩoneka karĩ andũ a kũhandwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ thirikari. DCP nĩ ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka nĩ gĩkwagagia mũngano wa mũng'ethanĩro. Jerry Kahiga National Youth Coordinator wa kĩama kĩa DCP nĩ aroiga atĩ Matiang'i ndangĩthiĩ kũrĩanĩra na thũ cia mũng'ethanĩro na mũng'ethanĩro ũcoke wĩikare oro ũguo na mũng'ethanĩro wĩcirie atĩ marĩ o hamwe. Mũng'ethanĩro nĩ ũroiga rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na wasiwasi nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Jerry nĩ aroiga atĩ andũ ta Jeremiah Kioni na Wambogo wa Ngũnjiri nĩ andũ moĩkaine ateti a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kwĩhitha mehithanĩtie ona nĩ meragwo no makorwo marĩ ithugu cia gĩthirikari na nĩkĩo matarĩ na gĩkeno gĩa kũigua atĩ aya nĩo Matiang'i aratua atĩ nĩo arata na aru nake. Wambogo na Kioni nĩ makoretwo magĩkiria Gachagua mĩario mĩritũ na hihi mĩario no ĩngĩoneka karĩ ya irumi na mũndũ ta Wambogo gũtirĩ wĩra ũngĩ kahinda-inĩ gaka arutaga o tiga gũkorwo agĩikĩria Gachagua mĩario mĩrũrũ nenda-inĩ. Jerry nĩ aroiga atĩ rĩu nĩ mambĩtie kwĩyũria kana Matiang'i onake no kwĩhokeka kana nĩ wa marũgendo-inĩ na njĩra koiga rĩu na nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria na kũgĩa na nganja ciĩgiĩ Uhuru Kenyatta na makoiga atĩ matiũĩ kana Uhuru thirikari-inĩ kana thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Jerry aroiga rĩu nĩ wega Uhuru onake eyumĩrie wega oige kana hamwe na President William Ruto kana mwena wa mũng'ethanĩro nĩgetha magĩtara mathabu matikamũtare mwena ũrĩa Uhuru Kenyatta atarĩ. Maroiga nĩ wega eyonanie kũrĩa arĩ nĩgetha magĩtara mathabu na makĩbanga mĩbango yao makabanga mĩbango mamenyete Uhuru harĩa arũgamĩire. No arĩa maracemanĩtie na Matiang'i o nĩ maretetera na makoiga nĩ kũbanga marabanga maũndũ mao na marebanga gũkorwo makĩambĩrĩria kwendia Matiang'i ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na makoiga matingĩgĩtĩkĩra gũthinĩkĩrĩrio ningĩ mĩbango yao no ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Amwe nĩ maroiga matingĩtĩkĩra kĩama gĩcoke gũtuĩka atĩ no kĩmwe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩama kĩa DCP maita maingĩ nĩ kĩorotagwo gĩkerwo atĩ nĩ kĩretua tarĩ kĩo kĩama gĩa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation arimũ na abitha a ministry ya gĩthomo arĩa mekuoneka atĩ nĩ manyitanĩire kũimbia namba ya arutwo nĩgetha mbeca itũmĩrwo arutwo gũtarĩ nĩ kũratuĩka aya nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya marũmu hihi ona moerwo makinya maihera. Tayarĩ nĩ kumbũkĩte atĩ system ya gĩthomo gũkoretwo na ghost students itanyihĩire ngiri 50. Mĩhang'o ya gũthũrima wega na bahasa ya arutwo kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno ĩgakorwo ĩkĩrĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ. Thirikari haha nĩ ĩrageria kuuga atĩ nĩ ĩragĩte gũtũma mbeca iria ciĩtagwo cia capitation nĩgetha gĩtarano gĩkĩ kĩa arutwo kĩrĩkĩrĩre nĩgetha ningĩ gũtigacoke gũtuĩka atĩ mbeca nĩ ciatũmĩrwo arutwo gũtakĩrĩ. Mbeca nĩ kwĩkaine atĩ haha nĩ irĩtwo tautau kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩa ghost students na haha nĩ kũratuĩka atĩ ciringi ta birioni 5 nĩ himbitĩtwo arutwo hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ matũmĩrwo mbeca na gũtarĩ. Gũkũ nĩ gwatuĩkĩte nginya kwĩna ghost schools na riboti ĩno ndiũĩ kana nĩ gũtwĩra ũhoro wa ghost schools, tũrerwo ũhoro wa ghost students matanyihĩire ngiri 50.
Riu tuli hagu arimu ni mambiriirie munuguno munene muno arimu mena wasiwasi mena mateta megi mubango wa thirikari wa kumathamiria mutaratara-ini wa ugima wa mwiri wa SHA. Arimu ni marateta makoiga ni marona matwarwo SHA ni meguthinika, ni marona ati matwarwo SHA ni megwikorwo magite uguni makoretwo naguo wa mwanya hindi ria marathie gwetha urigiti. Maroiga maundu maya mahota gukorwo makiurira thi. CEO wa kamiti ya wandikani wa arimu ya TSC Everin Mitei ni arari na mucemanio na anene ya union cia arimu ni aracokire kwanirira ati arimu othe ni megwikorwo magikirwo thiini wa mutaratara wa SHA kwambiriria Dithemba 1 nja wa bururi wa Kenya. President wa Malawi etagwo Lazarus Chakwera riu ni atwikite one time. Chakwera ni ahotetwo ithurano-ini cia bururi ucio ahotetwo ni Peter Mutharika na agacoka agatwika Mongwana ni etikirite ati ni ahotetwo ona ni oigitie ni arenda Malawi ikorwo iri na thayu koguo ni araiga ni gukorwo akineana wathani na njira ya thayu. Chakwera ahotire Mutharika ithurano-ini cia mwaka wa 2020 koguo aya ni gucenjania maracenjania ura wahotetwo hindio riu nake no wahotanire hinda riri ni gucenjania maracenjania na Chakwera ngathiti no raiga ni murata murumu wa bururi wa Kenya president okite bururi wa Kenya maita tamana niwe wari mwageni wa gitio mwaka wa 2021 hindi atwena mabura ma mashujadi ona naruta wira guko bururi-ini wa Kenya. Chakwera he hindi ari lecturer KAG University ino ni ikoragwo haria Buruburu anakorwo akifundithania kundu kuu ani lecturer wa maundu ma theology. Uyu hotanite Peter wa Mutharika nake ni muru wa nyina na president wa tene uria wetagwo Bingu wa Mutharika ari president kuma mwaka wa 2004 nginyagia mwaka wa 2022 gicokerera ndeto ino ya mungethaniro o ringi. Haro cia mungethaniro ni ciambiriirie kuhiuha. Kalonzo Musyoka aroiga ndagathi mucemanio-ini wa muthenya wa rucio wa NDC ya kiama kia Jubilee. Mucemanio ni utanyitwo gukananirira ati Matiang'i niwe wiyukitio gutwika muhuraniri wa president wa kiama giki kia Jubilee. Kalonzo aroiga ndagathie na aroiga ndagathie tondu ati ndetitwo. Andu aria moyo horo uyu wega ni maroiga ati Kalonzo ndaiganire biu tondu ni araigwa ni abatie gukorwo akiheo mweke wa gwetha giti kia president tugikinya mwaka ucio wa 2027. Kalonzo anatigira andu aingi muno anagitigira Raila Odinga no rita riri ni aroiga aca ndegũkorwo akĩeherera mũndũ nĩ gũtuĩkaga atĩ Kalonzo nĩ gũthikĩrĩrio athingĩrĩirio mũno nĩ Uhuru Kenyatta nĩgetha atigĩre Raila Odinga na hĩndĩ ĩyo ya 2022 ona gĩtĩ kĩa running mate ndonire tondũ gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩacokire gũthukĩrwo Martha Karua kana gĩkĩ nĩo Martha Karua koguo Kalonzo agĩgĩikara oro ũguo nja. Kalonzo nĩ arakĩigua kahenekete atĩ Uhuru ũrĩa wamwĩrĩte eherere rĩu arenda gũtindĩkĩrĩria Matiang'i na rĩu na Kalonzo maroiga Matiang'i no mwĩthĩ ena ihinda rĩngĩ thutha-inĩ rĩa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president koguo abatie gũkorwo akĩeherera Kalonzo tondũ Kalonzo mĩaka yake no ĩgĩthiagĩte. Kalonzo ahitia rita riri maundu make magwetha gĩtĩ kĩa president nĩ mathira nĩ rĩrĩ now or never. Kalonzo nĩ kũratwĩka ati ona korwo hihi ni ati ni araiga ndetĩtwo no nĩ kũratwĩka ona korwo hihi ni aretĩtwo no gũkorwo ndangĩrathire NDC ĩno ya kĩama kĩa Jubilee tondũ gũthiĩ no ũndũ ũmwe na gũkirĩra atĩ nĩ aiyũkia Matiang'i na ndarenda gũkorwo akĩoneka kara aiyũkia Matiang'i. No Kalonzo akoiga atĩ ndagathiĩ mũcemanio ũcio wa Jubilee mũthenya wa rũciũ tondũ ndagĩtĩtwo no na kũrĩ ũguo nĩ oigĩte we nĩ agagĩkorwo agĩthiĩ delegate ya kĩama gĩa PLP gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Martha Karua ĩno nĩ kana nĩ mũcemanio wa delegates wa mweri ũkĩte. Ndagathiĩ mũcemanio wa Jubilee no nĩ agagĩthiĩ maũndũ ta maya kiama-inĩ kia PLP kia Martha wa Karua na ũririkane Safaricom Business nĩ ũtungata wa gũkũnyitĩrĩra we mũhũri wa biacara. Safaricom marenda gũgũteithĩrĩria na maũndũ marĩa megũtũma ũhũri waku wa biacara ũkorwo wĩ mũhũthahũthũ. Maya nĩ maũndũ Safaricom mekĩte tondũ nĩ mendaga gũkorwo magĩtarwo ta mũruna waku kuna wa maũndũ maku megiĩ biacara. Wa muthoni yo hundi guku ingiro amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee wajichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu katamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes.
Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Haya, katodi mohoro ine mathaa imwe thaa imwe ni kurugomera